Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorintho 10 kamũhari ga 14 nginya ka 22. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Kwoguo endwa akwa, tigai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Ndĩramwarĩria tarĩ andũ agima ndĩrarĩria, nĩ ũndũ ũcio no mũkĩmenyere ũrĩa ndĩrenda kuga. Gĩkombe gĩa kĩrathimo, na nokĩo tũcokagĩria Ngai ngatho nakĩo rĩrĩa tũgũkĩnyuĩra-rĩ, githĩ tũtikĩnyuagĩra ithuothe thakame ya Kristo? Mũgate ũrĩa twenyũraga-rĩ, rĩrĩa tũkũwenyũra, githĩ tũtirĩanagĩra mwĩrĩ wa Kristo? Ona angĩkorwo tũrĩ aingĩ, ithuothe tũrĩ mwĩrĩ ũmwe, tondũ mũgate nĩ ũmwe na nĩguo ithuothe tũrĩaga. Ta mwĩciriei ũhoro wa andũ a Isiraeli. Githĩ arĩa marĩaga kĩrĩa kĩarutĩtwo kĩa igongona matianyitanagĩra wĩra wa kĩgongona-inĩ wa gũtungatĩra Ngai? Ndĩrakĩenda kuga atĩa? Kaĩ hihi ndĩroiga atĩ kĩrĩa kĩrutagĩrwo mĩhianano kĩrĩ ũndũ kiugĩte? Kana mũhianano ũrĩ ũndũ ugĩte? Aca, ndĩrenda kuga atĩ kĩrĩa ĩrutagĩrwo kĩrutagĩrwo ngoma no ti Ngai ũrĩa wa ma, na ndikwenda inyuĩ mũtuĩke a ngwatanĩro na ngoma. Mũtingĩnyuĩra gĩkombe kĩa Mwathani na mũnyuĩre kĩa ngoma, ona mũtingĩrĩra metha-inĩ ya Mwathani na mũrĩre ya ngoma. Kaĩ tũkwenda Mwathani aigue ũiru? Kana tũragĩciria atĩ tũrĩ na hinya kũmũkĩra? Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩngũkũrutĩra magongona ma gũcokia ngatho, we Mwathani. Nĩngũkũrutĩra magongona ma gũcokia ngatho, we Mwathani. Nĩkĩ ngũgĩthukĩra Mwathani nakĩo nĩ ũndũ wa wega wothe ũrĩa anjĩkĩte? Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiye rĩĩtwa rĩa Mwathani. Icokia. Nĩngũkũrutĩra magongona ma gũcokia ngatho, we Mwathani. No ngũrutĩre magongona ma gũcokia ngatho, ngĩthathaiye rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ngũkĩhingĩria Ngai mĩĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire, kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Icokia. Nĩngũkũrutĩra magongona ma gũcokia ngatho, we Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Mwathani ekuuga ũũ: nĩ niĩ njĩra, ũma na ũtũũro, hatirĩ ũngĩũka kũrĩ Awa atagerete harĩ niĩ. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6 43 nginya 49. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, gũtirĩ mũtĩ mwega ũciaraga matunda moru, ona gũtirĩ mũtĩ mũru ũciaraga matunda mega. Mũtĩ o wothe ũmenyekaga na ũndũ wa matunda maguo. Tondũ andũ matituaga ngũyũ kuma mĩtĩ-inĩ ya mĩigua, kana magatua thabibũ mĩtare-inĩ. Mũndũ mwega aragia maũndũ mega moimĩte mũthithũ-inĩ wa maũndũ mega marĩa me ngoro-inĩ yake. Nake mũndũ mũũru aragia maũndũ moru moimĩte mũthithũ-inĩ wake wa maũndũ moru. Nĩ ũndũ kanua karagia maũndũ marĩa maiyũrĩte ngoro. Atĩrĩrĩ, mũnjĩtaga Mwathani, Mwathani nĩkĩ, na mũtiĩkaga maũndũ marĩa ndĩmwĩraga? Nĩngũmuonia ũrĩa mũndũ o wothe ũkaga kũrĩ niĩ, akaigua ciugo ciakwa, na ageka kũringana na ũrĩa ciugĩte ahana. Ahana ta mũndũ ũrĩa agĩaka nyũmba, ambire kwenja thĩ, agĩaka mũthingi wayo ũrĩ wa ihiga. Na rĩrĩ, rĩrĩa rũũĩ rwaiyũrire, maĩ makĩgũtha nyũmba ĩyo na hinya, na matiamĩenyenyirie tondũ yarĩ njake wega. No mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo ciakwa na ndekaga kũringana na ũrĩa ciugĩte, ahana ta mũndũ ũrĩa wakire nyũmba ĩtarĩ na mũthingi. Rĩrĩa rũũĩ rwaiyũrire, maĩ makiuna makĩgũtha nyũmba ĩyo, makĩmĩmomora o rĩmwe. Gũthũkangio kwa nyũmba ĩyo kwarĩ kũnene. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Wĩtĩkio ũrĩa ũhandĩtwo harĩ Yesu Kristo nĩ ũciaraga matunda ma ciugo na ciĩko njega. Na wĩtĩkia ta ũcio nĩ wĩtiragia maũru maingĩ, o na hinya wa Caitani ndũngĩhota kũinainia kana kũmomora wĩtĩkia ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa Yesu Kristo. Na ningĩ rĩrĩa tũgũtũũra ũtũũro wa Ũkristiano, tũmenyagĩrĩre tũtikae gwĩtukania. Gĩtũmi twagĩrĩirwo nĩ kwĩrutĩra na ngoro yothe, tũkahingia wendi wa Ngai, nacio ngoro citũ igatherũkaga o maũndũ mega. Tũrogĩtuĩka a gwaka mũtũũrĩre witũ mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, mahoya na morutani mothe ma Yesu Kristo, na nĩguo tũgaciaraga maciaro megũkenia Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.